Gukorona wathe ti kuuga ati hihi muturire wa mundu ni ukinyite muthia no indi no akorwo na kiheo kingi Ngai amuhete na agikirutithia wira no akorwo akigunika na njira nene muturire-ini. Athuri ya kuuma mwena wa Kwiragwo ya kaunti-ini ya Kirinyaga ona thengia wa gukorwo na wathe wa kuona makoretwo magithondeka mathabuni mithemba itiganite. Karani wa munene niwe urugameire wira uyu na ona thengia wake guciarwo ate kuona akoretwo agithomera wira wa guthondeka indo itiganite mwena wa Nairobi na thutha wa ihinda akiona ni wega acokeria guku mucii na akinyitana na aruna ake na makiambiria guthondeka mathabuni wira uria makoretwo makiruta kwa ihinda ria miaka 15. Riu ndiwe ndanabitokera kundu kwingi ndari Nairobi ndataga wira guku kwa thorokagirwo matawa ngicoka ngiuma kuu ngithie mena ya kithumo kuruta andu kuthondeka kiria indo cia moko mbiga kana na misuma na indo ingi na riu ngiona riu njoke guku gitu Kirinyaga na ngikaranga guku uguo o tukuta wira guku mecini migunda-ini ni ndacokire guku office-ini no riu tukiambiriria kwana na WhatsApp etagwo WhatsApp training program ya World Bank ya guku yathomithagia andu kwana processing ciothe ciathomithagio no riu ni ndawa ile ya chemical processing matukanagia chemicals tiganite na guthondeka mathabuni matiganite kuma kuri wa guthambia nguo kioro nginyagia wa kurana na jamthi wendia twendagia rokari mundu wothe angioka ne kugura na ate tutenda tunini tubeanga ngo office-ini na tukamenderia na ni muga thabuni ucio witu ni mwega. Kiria kimateithiririe na njira nene ni kwaga kuira na magetikia ati no marute wira uria rutagwo ni andu aria angi matari na mawathe na marute na njira njega makiria kaundu kana ena voti wako ni arute na guti mundu ciara gwake methaga maundu mothe no nginya maruto koguo na thirikari no ikorwo ina challenge ona ikata bindi kwa na mundu atagwo dato district applied technology officer na nimambagiria inyambu cia kuruta andu tu kaundu kosi nini tu onako ni asumia ta ithano ugu kana ta meri thatu ugu na mundu akakwata ni agakawira gakuruta riu mundu ucio andu amaikarite guku mundu ni ageria age kaundu gagwika ati kaundu agika kanini ka muthenya na kona riu kanyamuga gakuruta. John Muriuki Gacoki na umwe waria makoretwo magithondeka mathabuni maya agitutariria ati no makoretwo makiyonera mbeca kuma kuri thuguri no kuona marikia guthondeka thabuni no makoragwo makiwendia keti no yeta kirikuo na finances itu korwo na mbeca no tubote kuthondeka na wingi leo tu na shortage ya mashini cia kuthondeka na container cia packaging na matiratigira haha inde ica ikuhi ni megukorwo makiambiriria nginyagia guthondeka indo itiganite ta micuma na maguta. Wathe uria muru makiria no wa kwaga kuhinguka maitho ma meciria no inde kwaga kuona na maitho ma nanja ti gitumi kiiganu gia kuremwo kwiyaka muturire-ini. Kwaga mbeca ni urimu ici nicio ciugo iria Karari akoragwo akira andu kanitha-ini wao ati ona thengia wa gukorwo wina wathe hena undu ungi ugikorwo ugika ukuhe umithio muturire-ini. Handu-ini ha Kameme TV Kwiragwo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, jitagwo Wainaina wa Eeri.